Rosi na raji na waile no kume no gaturehagira muhothi weterere mwako uyu thire tuinamirire mwako uyu ungi umire uri utwire urenda atiguo niguo ale kasira uru asira ida sawa na inyuire ithe mutirakionire ria guthiete ni ndamuria kama mweru ni iraga leo kama ule mwatengereire mweru airete si tateri ucio twahunjirio haha wa cotton riki mwikunya moni inyue andu akire mwikunya moni rege kurio ya toraga tuthaithaga hindi ya campaign agatwira tigai guthio hiki wene na Mercedes muingire ciene na inyue murathie kuhikio agitwira tuingire tukari twitu na twitu pro box twitwari othoni tutikana nyararwo tukiaga gukuigwa wekuria hindi werutanirie na kamageta gwa sisi kwa sisi gageta wate sisi kwa kwao hata wate sisi kwa sisi hata kasi nierutanirie muno kuria na tukiaga gukuigwa no riu ni turekunya ki moni ngai amurathime ndi mwendete muno ari othe twanaruta wira na inyue mugatugira mugatherema ihoya riakwa nie ndita maitu wanyu ni ate munyite ange na omumonie wira na mumathomithie makure ta inyui ngai aromurathima kogi ngai arokwambararia na guturie na igongona riri riaku hena muthuri urandirikanagia uhoro wario ri muno witagwo Kamau wa Migwi uria wi haria nyanjirite maundu maingi maku muno akanjikiria tubisa kanjira kamwana gakarera maitu na ni undu wa ihoya riu ri ndetekira ni gukurera gisiasa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na riu ni undu wa giteo kia ukorwo ndi guku Gatundu njitikiria ndinyihie muno njite the one and only advisor to uria teragwo Bishop wakwa Bishop JJ Bishop Muthe, my friend Reverend Mwangi Zakayo Rego hoko ndono mahujie Dikoni Dama ageni othe akogi na rata akogi na ndo kuku gwitu Karagi na Mundoro Ngai ni mwega na ndi ciothe agithie uguo asante sana ndakara muno kogi. I'm very proud of you na jokere uguo Karagi akugite tigwa gutito kogite ka tiguo ya ndoto na tutire ndo aido tiga ngaruya ego tugete uguo guku na kogi no ni ishara ya kugadwa yothe ni makwendete kana itiguo ya ndoto ni yakwa. I'm very very proud of you. Nita mundu onete rugendo rwaku ona kwa rugamite githurano gia 2017 rita ria mbere MCA na Sofika ino kire neo na juge Karagu ni jugire Karagu na muthaitha reke Sofika arie tondu itura riri Sofika haria akoge niwe father figure wa andu aya nona makifika na guku no manyitaga kama cokaniriri yothe ria koge arugamire kura ciake ya kuigana ngimuhe wira wa Uwezo chairman wa Uwezo na kuma uria aimire matura githii agituka wa kumagara akigwa ndi very proud na nyina koge ukaha tafadhali tondu he undu mutuna guo in common na nyina wako geko kaithire kumu ogero goko yego katundu nie na mamu wako no ithe twi kogi atana honoka na honoka umena ero oguo ndamenya karugendo kau kogi ona nui hata wewe unajua ndamenya maitu ni ageretie muno na ndamenya ni tugeretie muno twina maitu. But I want to tell you something. I'm very proud of you. Kwa nini ndo aiko kiweka ya gwakira mamu wanyu nimukuona guku gwitu ria kuhana
Sofika no ukakahora ni gonaga ugu tukuhana uguo ona ni gonete tai andu makiharuka haha gona ndera mundu haha mundu no agwetu ni gukuhana nacoka ngenda kugwa ndarikana agoime haha bona garuria bona garu no Ano mo bagura gatiriri ona ekuona gatairiri uharukite haria ri tungĩnyitithania bũrũri no mũkĩmenya gũkũ tiguo kũru gũkĩra kũrĩa Karango aimĩte atanatuĩka wa gũkũ andũ arĩa matũĩ kũrĩa Karango aimĩte nĩkĩo twamũheire ũikaro gũkũ gwitũ kũrĩa kwao mwena wa Mathioya na hau rũgongo kwa Ngoni wa Thũta Kathima handũ hothe hena kĩoro kũrĩa kwa Karango tiga mũrona gũkũ gwitũ kũhana handũ hothe he kĩoro kĩa irima nĩndarigagwo tene mũno nĩkĩ gĩtũmaga harĩa hothe hena kĩoro kũrĩa Mathioya na Kathima nĩ hahandagwo mĩtĩ nĩndathire kuo ngĩrwo atĩ tondũ cioro ciĩ kũrĩa kĩanda waruka na thibindi nĩũkũririkana ũrĩa ũkũhoria thibindi na Karango ũhoro ũcio no athibindithĩte nĩguo kũhana no ũguo nĩkuo gwitũ nĩmo matũũra maitũ na njuge wĩra wa ma ũguo wa Mũcomba iga ũta mũtongoria ndarĩ mũmbunge gũkũ for 10 years na nĩ ũndũ wa kawaida kũmĩcia andũ a gũkũ ndakena mũno na mũkũrũ asante sana ndamenya mũrũgendo ũrĩa mũtwaranĩte na kogi ũkahaha ndamenya ĩ tũtiramenya we rĩu nawe tũĩ aca tũtiũĩ koguo Ngai nĩ Ngai na ndakena mũno nĩ kogi aca ndingĩriganĩrwo nĩ harĩa tumĩte nĩwanyita na mwanake ũyũ tũcokerie Ngai ngatho tũtaiganonio twĩ nawe nowe twamũĩ atanahonoka neka atĩa nahonoka na nyũmba ĩyo ndikanũrekerie thitima ciekuo koguo no gĩtĩ tarĩ na niĩ ngũgũtigĩra gĩtĩ gĩa ciringi 50,000 kao ũguo nĩũndũ wa karũgano gatumĩte na koguo asanti sana koguo andũ aitũ nĩtũkwenda kwaria mũno no rĩrĩa JJ agweta ũhoro wa nyondo ndacenjia meciria ndona he handũ watho ũcio hihi ũngĩthiĩ wĩke atĩ noguo wagweta na ngũcokerie ngatho maũndũ maya mawĩra mamwe tũrutaga ta mau manyu na maitũ ũngĩka nĩgetha ũganwo kana nĩgetha ũcokerio ngatho andũ ngiuma toro katiguo nĩwatwĩra ũhoro wa mũthigari no mĩcinga ithuĩ no kĩnyamũ ta kĩrĩa gĩa Kĩmathi ona inyuĩ ahunjia at least gwitũ Gathoreki kwa Mũbĩa nĩtũthikaga ahunjia kanitha-inĩ no harĩa ha priesthood hatirĩ nginya handũ ha kaburi koguo Ngai no arĩetha kaũndũ karĩa andũ aya magagũcokeria ngatho na magũcokeria ngatho wĩ muoyo no tigage gũtũtica nawe tarĩu gũtirĩ gũtũta tĩri no Bishop aratwĩra tũnyite tĩri nginya mũtumia we haha wa Kĩrĩnyaga nginya atuĩka akui tondũ eciria nĩ gũthiĩ tũragĩthiĩ tũratwara tĩri no nĩ mũrata wakwa na nĩaheragwo don't try this at home arĩa mũtoĩ Bishop nĩ wa rika rĩakwa koguo he maũndũ tũkĩranaga ũguo mũno ndamenya aingĩ haha mũrĩ arata a Kogi na arata a Bishop nginya Mankus ona niĩ ngwĩtĩkania nawe rũciũ ti Sunday koguo ũnyoneka tũtoima haha ũguo ndũgacambithie rĩtwa koguo maũndũ maya mothe tũtũnyitane ngwenda gweta kaũndũ kanini ndamenya haha hena andũ a gũkũ gwitũ mũciĩ na wa Mũcomba nĩ wagweta ũhoro wa bara cia Mau as a matter of fact wa Mũcomba bara ici cia Mau cia kuma kũrĩa kwanyu kũringa gũkũ gwitũ citiarĩ ithabu-inĩ
Na rikurikana ria twathimaga bara ya Mau Mau. Akamau amegwe hahanwa ni muira wako. Hena engineer wa kwanyu etagwa Akuru. Na miguo yo tugiukira muthenya umwe. Tugithie ngiukiria Kagwarindia uria wari ho mbere yaku. Ndamukiririe toro. Tugathie mefara. Na kuhega ni kuwega tondu ngira Kagwarindia. Bara yaku ma tiri mutune. Ukaha nginya haha. Yumite haha migwe. Gathugu. Echogoso. Na nawe rigite haha. Igathie nginya kuria gaitete ikaringa uguo. Migwe ni yaririkana. Andu akeni ha manjiraga guku gutiari kwa Mau Mau. Ati baradi na ni ngimera mikirei haha ri onongo atiagerago ni Mau Mau ri no moka guthuguma hau no bara ahitukio. Na riu ona kunile miaka igana ati wa mucopa pale yo mathabu-ini na kuria mbere ti gwika atia ti gukoroka andu itu guku gwitu na mwagera kundu kuingi tiga haha uguo ri gugu nona haha ni ndenda gwikira kogi karami gaka ni Akurino muranjigua muramenya makijera ndekira rami haha he andu ati mathikite ati bishop wao na haha Gathunguri ati ni maguthie kumudisturb hari uguo no rocio ruto tuna Akurino kuigana haha uguo ndina rata Akurino ndina Martin ndina Karangu ningumutuma nigetha mukumwani na Akurino guku twari nigetha bare no twikire rami na Gathomiro kana irandu ni ndari vice chair tukikaa bara ici cigithimo wa kamiti ya barabara twathie tukihitania na thirikari yari kuo gifutwo no we no wahiro wira wako wa mucoba agikena mwakota mathira anake akifutwo kura ujuri yako kira ndafutitwo nake no kiacokire gika atia na ni geikara thi ndimuri andu itu twendani Martin rarikana tuguka rwimbo rwaku kuria rini na ni warikona ndaigire na ngiuga maundu maria maguka guku no rimu ria guka tokorwo hindi io mona maundu mekuraihu kiukira ndaririe haria na ni wakaiguagira itundu ria wariririe kuja no igua kaundu kau ndagweta ukirira biu ni ngora kuga tafadhali tuhoyanire na tugwe maru-ini ni undu wa ndaimono iracemia mauti Kenya umuthi ni ciugo ciraikanio ni ndanungira twaga gwika undu soon ni thakame guiteka na ndabiru kaundu kau na ni oro rathumbura muno bishop tuhoe twike magongona ona kaba murumane itura ni dikitura numonaga na gutikire guo kwa githoka kindu no tutikae guitana thakame sabadari umuthi kuma na mucemanio kuria Mathioya mucemanio wa kahua nyanake cigetwo mwena uyu na mwena uyu ungi harwero iro Mathioya umuthi ndaigua kiha kingi muno ati hakinyite handu mugikuyu maitane thakame tutinaitana thakame Kibaki egiti-ini tutinaitana thakame Uhuru egiti-ini umuthi tinyu mwena mwegiti-ini na mwenda guitana thakame shame on us ati gukinyite hindi bũrũri mũgima ũcoketie moko na thutha wone mũgikuyu ageita ũrĩa ũngĩ thakame ya mũico tũitanire ithuĩ wenyewe ni ya Ngati na Mau Mau andu tumuhoe muno iyo iko ni thakame ya mũico ya mũgikuyu guita thakame ya mũgikuyu ũrĩa ũngĩ tunatoita na thakame ri ona kunene hakukora mwenda kunene hari tukinene hau tuite na thakame tafadhali andu tuneko mutuma mimi nasema bora msimwage damu guzeni ile mnagusa bora msimwage kaitwa mwa mrathi mena mweka asante sana na ikira kaitwa muhorero herwega
ndĩrenda rĩu na gĩtĩo nĩgetha nengere bishop aneane cabi no akĩneana gacabi ka Kogi ũka haha na mamu eko nyina wa Kogi mamu eko tondũ mamu nĩwe ũkũnengerwo cabi cia nyũmba na akũnengerwo officially nĩ bishop na rĩu tũgĩkaga ũguo andũ a Ngai he gacĩra tuonio mũbĩa witũ na nĩndaririkana atĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ twĩna igongona rĩaku harĩa Blue Springs na noguo mũthenya twĩna igongona rĩa Martin na tũgathiĩ magongona macio mothe tondũ inyuothe mũrĩ arata aitũ nĩndamenya nginya wa toro wa matha ena igongona Sunday o harĩa Blue Springs na no tũgakorwo ho nĩgetha tũkũnyitĩrĩra wa toro na arĩa mena magongona Ngai aromũrathima ngwendaga na gĩtĩo kĩnene mwanake ũyũ tondũ nĩtũkire kwao cabi citananeanwo atwarĩrie kiugo kĩmwe githĩ gũtiwega na Ngai witũ nĩekũmũra akinengerwo cabi nĩ bishop o ũguo Mheshimiwa Moses Kuria eka nyũmba ĩyo nĩtũkũgũra katĩini nyũmba ĩyo nĩtũkũgũra thani nyũmba ĩyo nĩtũkũgũra ikombe kana ũguo ti wega na ndĩrenda twambe tũheo namba nĩ Kogi na ihenya nĩgetha mũndũ ũkũigua atĩ he kĩndũ agwĩkagĩra angĩkorwo he kĩndũ mũndũ egwĩkagĩra nĩgetha tũhe mamu namba-inĩ ya 0723 Pastor Anwar Lawrence nĩndĩrakuona hau na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Beth na Reverend Mirugi Ngai aromũrathima mũno ndĩrenda tũingĩre thimũ-inĩ citũ maitũ agĩũka akĩnengerwo cabi tũmũtuge ĩtiguo namba ya thimũ nĩ 0723 878 894 0723 878 894 Kevin Jenga ndenda Kogi tũgeithie nĩgetha mama anengerwo cabi. Thank you mwathani agoco ngeria yoguo nĩ ũndũ wa Ngai ndikwenda kwaria mũno nĩ tondũ wa mahinda na mathaa na nĩ tondũ mwĩtĩkire gũka na mwandĩa Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa gũka Mheshimiwa Moses Kuria mũndũ wa mbere gũtũma ndĩhĩrwo bengi nĩ njokagia ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnjoya ndĩ mũnini mũndũ gwĩtwo Damaris wa Dama nĩ wĩka rũgendo gaitũ nawe ona andũ aingĩ mangĩaria ithuĩ nawe nĩ tũrĩ karũgendo karĩa tũranĩte mĩaka 5 rĩu na ndagũcokeria ngatho nĩ tũtũranĩte nawe na ngũtũra ngũhete gĩtĩo na ngwendete mũno na nĩ tondũ wa mami nyũmba ĩno niĩ ndĩragwakĩire na ngoro ĩmwe na ndĩtigĩirie na ndĩrĩ na boundary ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka nayo nĩ yaku mũndũ ũngĩenda kũingĩra kũu nĩ rũtha rwaku na ndĩramenya tiga nĩ mĩaka ona ũmũthĩ mami angĩrara na kahinganda no rĩu nĩ tondũ wa mĩaka rĩu tũgĩtĩkĩre ũguo ngwenda gũkinyia hau karibu sana bishop nĩgetha ndĩnene cabi ici ndikwenda kwaria mũno. Thank you. Nĩgetha tũrĩe ũmũthĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩathondeka history tũkũrithia na kũrĩa na nĩkĩo kĩrathimo koguo ndũkoime hau tu tafadhali gweta gwĩta bishop nĩgetha arekererie kĩrathimo cabi ici ciume moko-inĩ ma Kogi nĩgetha inengerwo our mother nĩgetha kumania na hau nyũmba ĩyo mami athiĩ agaikare na thayũ ciugo iria ciaririo nĩ maguta nĩgetha tũcihinge na maguta. Thank you. Thaburi 127 tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ itũũra rĩ nguca rĩmenyereirwo nĩ Jehova mũrangĩri araraga ehũgĩte oro mana. Thank you. Ciugo icio nĩcio cigũtũtirihĩra gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ na nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩu mũgĩtũmaga indo cianyu M-Pesa-inĩ ĩyo mwaheo ya maitũ niĩ nĩ ngwenda kũrĩkĩrĩria haha biũ tondũ nĩ itũme haha Mheshimiwa Gathana Mũcomba na Mheshimiwa MK na tungatĩri aya na nĩkĩo tũgwĩtĩtwo ndikwĩtĩkĩra kũhanda over nyũmba ĩno ndĩ wika nĩ ngwenda mũni join aheshimiwa na mabishop marĩa marĩ haha andũ arĩa me haha mamũrĩtwo kanitha-inĩ wa priesthood ũkai mũrũgame thutha wakwa nĩgetha tũhand over cabi ici. Nĩ ndakena nĩ kuona Mheshimiwa MK. Thank you Mheshimiwa Gathani wa Mũcomba ũtũrutĩte kũraihu tuonana nawe next month nĩ ngakwĩra nickname yaku ĩrĩa twagũtuĩte wĩra-inĩ mwarimũ amenyaga nickname ĩrĩ thutha eragwo nĩ ciana ũrĩa etagwo ndikwamba gũkorwo mũthenya ngakwĩra ka nickname twĩna wa Njikũ ũrĩa twakũmenyaga wĩkuo nĩ ngakũhithũririe hitho ĩyo and we are happy for you. Kogi thank you nĩ gũtĩa mũciari andũ othe marĩ aira na thĩ yothe ya ira nĩ ngwenda rĩu ũhe cabi icio tondũ nĩkĩo ũnjĩtire kama Msakayo tũmũkĩre cabi ici hamwe nawe ũcoke woe gĩcunjĩ kĩmwe gĩacio ũnengere maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru maitũ mũkĩre cabi icio
nyumba yo tokunengera na wendo ta uria muru wakuonete ari wega kune na agwakire na mariko makauga ta mugwi uri moko-ini ma njamba no ta mundu ahana uri wacerite ciana ari munini riu Ngai arokurathima no kenere nyumba yo kirathimo kia Ngai gikukorage nyumba yo araika kemaguikaragie no mikare matuko maiki muno irimu ire koraga mundu akagathayo ndigagukuhiririe kirathimo kiu nikio turathimire nyumba yo nakio riu twigwataniro hamwe na tungatiri na atongoria tukuhanda offer vicio in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Nyita ici na kimoshimwa icio unyithani na kateni na gitikiria na kateni na gite eyo ne kateni wa mucoba le nyumba yo thiu hingure shapisho atugatirigirira imoko ha mutumia-ini uyu. Thank you Ngai witu ni gutuhe mami witu ondu mwana gutuhe kogi twarie kirathimo tugitire igongona riri itika kumarathima na utume magacire na utume aturi onete ciana ciake kimumana thome na akenage hindi iria aciari aria angi mekumuona aria maceraga nao na aria maikaraga nao aromagwatia kiundu kiu nigetha kwao gutikana inuke tuburi kana mathanduku na ngari cia mathiko atumia rikare kinaya aceraga nao na aria mauma guku muthi ona itura riri na gatundu ona aciari aria me handu hothe maciarite marogwatio gikeno giki mamwako giakena mainukagirwo ni gikeno kiu mainukagirwo ni thayo na mainukagirwo mataheirwo na makainukirio indo iria itahitwo cia kumatuga na kumakenia nondu waku Ngai ithe ona muriu ona muoyo mutheru. Thank you gwicira mungijitikiria karango wa muraya ninge hana kirathimo ndu wanjie kuria kungiwikage. Thank you karaithi tu dakika imwe karango ni kugucokeria ngava muno tondu mundu ni ariganagira na ni tugire mundu akawega akakinurijo. Thank you muno ni kwirutira na mitambo yaku yothe na andu akuothe wira kuma rucini andu aitu ithari itu rihingicanio kiroko tondu ni tucereirwo kwanjia ni hakwa mwene Pastor Ann Lawrence goici njikirire thaa thita na no iri cia kiro cigana ni ithu tugwetereire andu nginya na guku bara twetegirire andu marikinya tukorane Brandon tiga gwicira na ndama mobile so ikarite handu kimukawa-ini na haha bara ni twangethia muno bara tweterere muri kinya rituke koguo ti ithue ni inyui itikira iguthiaga tene igongona tukahota guka maundu mothe ici ngo ithu tuhumbire thaa thita turori turirekererio ri tukarute na tucoke tukiharia murigo-ini uria turihirie thi wothe uria wi haria kajimu murigo ucio rihirio thi mutigirira mbeca nicio itiri kindu itikira ikurugama na iguru nigetha ndimuhe kirathimo nigetha mwitikire kuria ukira tukahora Pastor Beth ndurakura ukira narua ukira kahora nona warea ina warea tha irio kirire ni mukuru gutukira riu ri ni mukuye moko manyu na iguru gutari to mukire undu kwi Ngai Ngai witorora thima mauti Kenya Ngai witorora thima Kenya arotohoneria mathina maitu magutitira makibiashara ona makorera na guthomithia arorathima tungatiria itu aini itu na huri biashara arorathima tongoria itu na matutongoragia giuteti arorathima nginya thuri itura arorathima tongoria kanitha na thuri matura thayo urogama na kuma kona ciothe kuma irathiro nginya ithwiro na itherero nginya irathiro wega wa Ngai uroikania na ithui ona nyu mukinuka kai muiyuro no wega ucio murokinyiria ciana cianyu athuri anyu na atumia anyu na arata anyu ona aria mutindanagia thayo wa Ngai rutangimikana mundu uria utarie ukiri ngoro cianyu na gucire kwanyu nakuo nigetha muture mwendete Ngai na mumenyete ona ke Jesu Kristo muru wa Ngai arotura ngoro ni cianyu riu na tene na tene wega wa muthani tu Jesu Kristo mwathani aromutwara na uhoreri nginya tuonane ringi. Thank you. Thank you so much. Haria atungatari meguthie no muikare thi o ndagika mu aria inyu ikara ithe nigetha mureherwo irio riu kara ithe turaria sapa guku niguo tubangire na he mundu ukuraranja angikoca bici yaku ni igiri na nduri ingi utire mundu ungi wahete ati no muhurire mwire oka kuhingurire sithogire kana urarenja Kajim, my great friend Kajim